Ururu wa migunda ya mucere nĩ kĩonereria kĩa wĩrutĩri ũrĩa arĩmi thikimu-inĩ no makoragwo naguo na nĩguo kũnyita itemi harĩ kũhukia thĩna wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Na hihi we mwĩroreri witũ nĩ kĩhumo kĩa ũrĩmi ũyũ na baita ĩrĩa yumanaga na ũrĩmi ũyũ? Wĩikare o hana nĩguo tũrung'e nini ciĩgiĩ kĩhumo na harĩa mucere ũkinyĩte mwaka-inĩ ũyũ. Kuona atĩ itũra rĩa Mwea rĩarĩ na nditĩini ithatũ iria andũ manyitagwo nĩ mũkoroni, nĩo marutaga wĩra wa kwaragania mĩgũnda ĩno na kwenja mĩtaro ya maĩ kuma njũĩ-inĩ cia Thiba na Nyamindi, wĩra ũrĩa warutirwo kuma mwaka-inĩ wa 1947 nginyagia mĩaka-inĩ ya 50, ũndũ ũrĩa watigire matũra maya makĩrĩmwo mũcere. Ũthuthuria wa ũrĩmi wa mucere thikimu-inĩ no wanjĩrĩirie mĩaka-inĩ ya 50 kuma kũrĩ wathani wa ũkoroni, kuona atĩ Mwea kwarĩ kũmwe kũrĩ andũ manyitagwo na makahingĩrwo rĩrĩa manyitagwo nĩ mũkoroni makĩria kuma icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. No ũmũthĩ kũrĩa kwarĩ nditĩini gũkoragwo kwaraganĩte thahabu, na to thahabu tu ĩndĩ nĩ thahabu njerũ. Maũndũ ma mucere mateithĩtie kaunti ĩno mũno tondũ mucere ũtarĩ ũrekwo value addition nĩ ũrarehe kĩndũ 12.7 billion. Wacoka weka value addition ũkarehe 25 million. Koguo nĩ mũrona nĩ ũndũ ũngĩteithĩria arĩmi aitũ mũno, na nĩkĩo gĩtũmi mũratona twĩ haha ithuothe. Na kuma hĩndĩ ya ũkoroni mũndũ mũirũ nĩ ahotire kwĩgwatĩra bũrũri ũyũ ũrĩa ũtarĩ na kĩene, na thutha wa thirikari ya president wa gatatũ Mwai wa Kibaki yoya wathani, wĩyathi wa kũrĩma mucere ũkĩona ũritũ makĩria. President wa kana bũrũri-inĩ Uhuru wa Kenyatta akĩwĩkĩrĩra na njĩra nene, kuona atĩ hĩndĩ yake nĩguo waki wa demu ya Thiba wanjĩrĩire na ũkĩrĩkĩrĩra, na thutha-inĩ ũkĩhingũrwo nĩ President William Ruto na mwĩhoko wa kuongerera ĩka 10,000 cia ũrĩmi wa mucere. Irrigation scheme hiyo nene buru ndio tu Kenya. Na mucere Kenya mzima turi ya karibu metric tons 1,700. Tuina deficit wetu kwana. Ewe yo gap to wasia. Damu ira twakite areuru Thiba ni utumite antu bakarima season ithatwa. Mbere bari ma season imwe bakanjiria kurwira ruji. Tu akadamu Thiba thai bere ma season ithatu. Season mbere ibogetha thai. Nyende kuga tiriri mucere witu kuma 2002 otoretio stagnatete tukoretwo tugikuria mucere 89,000 metric tons. No kuma twakorwo na Thiba dam mucere ni wongererekete. Riu we almost double tondu tariu tuna 160,000 metric tons up kuma 89,000 hario tuire o stagnatete. Nguga atiriri mucere uyu nigetha tukorwo tugikuria mucere muingi uguo ri tukoretwo tuna crop ithatu. Mucere wa kimera uria tuvandaga kuma July mwico-ini vau wa kanana uguo, tugacoka tugakorwo tuna mucoka to uyu uguo. Nyona mucoka to uyu uguo ria wagirite ni undu wa mai, ni turathimitwo ni urona tuna mai ndagikeno, na management ya mai ni koretwo improvete kuma uria yakoragwo mbere. Riu tugakorwo tuna ratoon, tuna double crop na tuna wa kimera. Imera ici ithatu nicio ciikite ati citumite mucere wingive kana mucere ukorwo tuki double production. Na kuona atĩ ũrĩmi nĩ wanyitire thing'a matũũra-inĩ ma Mwea, nĩguo ũtũũraga ũnyitagĩrĩra wonjoria wa taũni ya Mwea kaunti-inĩ ĩno. Arĩmi makiuga atĩ ona thengia wa mĩhĩnga mĩingĩ rĩu ũrĩmi nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩgacĩraga, kuona atĩ rĩmwe maĩ nĩ makinyaga kũrĩa matarĩ makinye hĩndĩ ĩyo. Ũhoro wa mucere nĩ tuonete kwĩna mogarũrũku maingĩ mũno kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie niĩ kũrĩma. Tondũ kuma twathondekerwo damu ĩrĩa ya Thiba ĩkoretwo ĩna ũteithio mũnene mũno tondũ tũkoretwo twĩna double crops. Nĩguo hakoragwo na original kĩmera, nĩ hakoragwo na ratoon na off season. Rĩu nĩ tuonete hena ũgarũrũku mũingĩ mũno, na ũhoro rĩu wa mucere kuongerereka mbeca nĩ hakoretwo hega mũno tondũ kwĩ hĩndĩ mucere wagũragwo na kilo 30 na rĩu tũragũrĩrwo nginya na 80. Hakoretwo hega mũno tondũ nĩ tũrahota kũgũra fertilizers, na tũgĩcoka rĩu fertilizers ici ciarehwo subsidized fertilizers nĩ koretwo tukihota kugura. Tondu niĩ ngĩambĩrĩria kũrĩma ndarĩmaga rita rĩmwe mucere, ngarĩma once, koguo ngagetha ngũnia 25 kũndũ kũu gũtiga ũguo. Rĩu koguo mucere ũcio ndwaiganaga, ndaikara rĩu thĩna ũgakorwo wĩ mũingĩ mũno. No with initiatives cia stakeholders na rĩu gũgĩũka kaũndũ kangĩ, mucere no ũrĩmagwo maita merĩ. Research ĩyo ĩgĩũka gũkĩoneka nĩ kũrendeka demu ĩno ya Thiba damu ĩgĩkĩrwo. Rĩu koguo demu yoka, rĩu twĩna potential ya kũrĩma
maita matatu, tukarima main crop, tukarima kiria mucoka na tukarima na off season. Koguo riu uma haria ndari na riu haria ndi ki maundu ma kurima nie ndi mbere muno makiria. Hindi yo ndagiika ngithomithia riu ndiragiika. Mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ augĩte atĩ makinya marĩa thirikari ĩtacoketie nĩ makinya ma bata ma gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ wambatĩra ona makĩria. Maingĩ arauga atĩ kũhetũkĩra thirikari ya Kenya Kwanza kwĩna mũbango wa kwenja ndemu ĩngĩ ya Nyamindi na ĩrĩa ĩkũhũra njeki ũrĩmi ũyũ nginya makĩria. Nĩ tũranidi gũkorwo na damu ĩngĩ tiga ĩno tũkoragwo nayo ya Thiva. Nĩkĩo tũkoragwo na ya Thiva na tũkoragwo na ya Nyamindi. Tondũ nĩyo tũkoragwo na njũĩ igĩrĩ iria nene biũ. Tũkoragwo na Nyamindi River na tukoragwo na Thiva River. Na nĩ njũĩ the infrastructure, agricultural infrastructure iria ĩrabeanirwo oro rĩu nĩ thirikari. Nĩ njũĩ Mwea nĩ tũgũkorwo na Nyamindi damu hivi karibuni. Arĩmi thikimu-inĩ ĩno maugĩte atĩ ũrĩmi ũyũ no ũrathiĩ na mbere ũkĩgacĩraga ũrĩa gwakĩa, ĩndĩ gũtiraga mĩhĩnga ngũrani ta gũthũkanga gwa barabara cia maĩka, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhia kumĩria magetha. Tikiagĩte ũtũmathĩtwo barabara ona ũtuĩka ndĩithe wa ciana ndingĩtũra ngĩkĩrĩraga kũrĩ na mathĩna ma barabara. Nĩ ndĩroria ũnyitanĩri witũ ithuĩ arĩmi, obici ya national government na county government ithuothe twanyitanĩra mũrĩmi wa Mwea nĩ agũikara arĩ wega. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ũhũthũ wa waki wa barabara nĩ hĩndĩ ĩrĩa twahetwo nĩ thirikari kĩndũ gĩtagwo economic stimulus program. Iyo no nyende ku request ona ministry ya barabara na ministry ya barabara ya county ithuothe tũke tũikare thĩ nĩ tũkũnina thĩna ũyũ nĩgetha mũrĩmi ũyũ atuĩke wa gũteithĩkaga, ndagatuĩke wa kũnogaga no indo ciake igathiragĩra barabara. Rĩu kĩrĩa gĩkoretwo gĩthĩna mũno reke tuge no ndinoho nĩcio citũnyarirĩte mũno, nĩ tondũ nĩ ũthiaga ũgaita mũcere ũgakora mũcere ũcio nĩ warĩka, kana rĩngĩ ũgatigĩra nĩ wahanda ũkĩroka gũka rũcinĩ ũgakora ndinoho nĩ irĩire mũgũnda ũcio nĩ wathira mũcere. Rĩu nĩwona no wambirie gwetha mũcere na njĩra ĩngĩ ĩrĩa ũtararĩ ũtanyĩte, ũndũ ũcio ũgakũhinyĩrĩria. Rĩu ndĩngĩũria thirikari korwo no kũhoteke matũteithĩrĩrie tũmenye ũrĩa tũngĩnina ndinoho ici. Mũmbunge Maingĩ akĩũria thirikari ya kaunti kũnyitanĩra na thirikari nene na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩro kĩa arĩmi nĩ gĩakinya mũthia. Rĩu watema mũcere ũkumĩria rĩrĩa kuna mbura mũndũ ikonia rĩmwe wahota kuona nginya nĩ ararĩvio 1,000 ũkarigwo atĩrĩrĩ mũrĩmi egũgĩtigarĩrwo nĩ ndwĩ mũbuko kũngĩkorwo kumĩria ikonia rĩmwe gũtwara barĩa barabara nĩ ekũrĩvio kĩrĩa 1,000. Na nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa barabara gũkorwo cithũku. Turaria ũboro wa 670 kilometers the total kilometers cia on farm roads cia Mwea, the 670. Kuga atĩrĩrĩ na tondũ agriculture nĩ devolved function ire ici cikoragwo ciagĩrĩirwo nĩ kũthondekwo nĩ county plus national government. Mangĩkĩthondekaga onokorwo no mwaka makathondeka ta 200 kilomita 200 kana kilomita 100 githũ kuona no tũkorwo tũkĩthiĩ tondũ ona thabarĩ ya mĩiro 100 yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe. Na kuona atĩ arĩmi aingĩ nĩ makoretwo na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ wendia wa gĩthĩi, Maingĩ akĩranĩra atĩ gĩthĩi gĩkĩ no gĩkwendio na gĩcoke moko-inĩ ma arĩmi na nĩguo mahote gũkĩramataga. Mothe kenda arĩmi makĩũria barabara, maĩ gũkinya mĩgũnda-inĩ na nĩguo mathiĩ na mbere na gũtheremia ũrĩmi ona makĩria. Rotuko tũgĩkĩra maĩ na at least ona mũndũ arara kuo ona eka ndarahota kũihũria tondũ ũcio ũngĩ next nake nĩ etereire maĩ macio. Kwĩna thĩna mũno tũtangĩciria ũhoro wa maĩ no twetereire mbura na rĩu mũcere witũ kiuga nĩ gũkinyĩra mbura ũgakorwo wakauka angarau tũkorwo nĩ twacina millions ma mbeca o harĩa tũteithĩkagĩra mũcere-inĩ wa Mwea. Koguo tũngĩaga maĩ ona thirikari mũcere wa Mwea tũtirĩ mũcere tondũ rĩu mahinda-inĩ maya nĩ kũũru. Mũcere gũngĩkorwo gũte maĩ wa mbere production nĩ kwethiaga thĩ. Koguo angĩkorwo tũra expectaga kũgetha ta ngunia 30 kwa eka tũkũgetha ngunia ta 10. Koguo ĩyo ĩgakorwo nĩ athara tondũ nginya bataraitha iria tũrahũthĩra na ndawa ciĩna goro mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Combere Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.